Mutino uyu uria uhanikire thaa thita cia muthenya ukuruhanitie bathi ya University ya Pwani na matatu ya Sacco ya Kukena. Aria meyoneire mutino uyu makiuga bathi ituire breki na kugutha matatu imirutitie na thutha na macungiriro ngari ici cieri ciagwa mutaro. Bathi niteire mwerekera na yagutha Nissan igira mutaro nayo bathi yathiagwo haria mbere. Nitwageri kuhonokia andu aria twahota na yoka yarurukite yagitie matawa na yakinya hau mururumo niguo waturuta nyumba aguthwaria mbere agakwehera bara aguthwaria keri aikio mutaro ino nayo ya ciana yate murekeo yathingirete mutaro wi haria yathi iganire exactly cap. Ndereba wa bathi ino kuratuikanie kugeretie kuonia matereba aria angi ati ngari yake iri na thina. Ronekanete itegeire breki o haria kirima kiria gia kinungi yoka bahati njorire hakorwo hena Nissan ira slow down bump-inĩ rĩ nĩarahũrirwo honi nĩ mwakiria matawa nake ndanamenya nĩkĩ kĩrathi na mbere. Gari yenyewe hiyo basi ya shule ika lose control, ika brake no ilikuwa na shida na breki. Sasa ndio dalili yake tu zenye ilikuwa inaonekana, hiyo ikakosa kuwa na control vizuri, ikakuja ikagonga Nissan. Mihango ya uhonokania igitwarithio na mbere, aikari marenda mutaro uyu wa mai uria watigirwo tari mukunike ukunikwo makiuga ni gukoretwo na mitino ya ngari kugwa ho. Mutaro uyu handu-ini ha mieri iri ni hagwite ngari makiria ma ithathatu. Ona haha turugamite mungirora uirode niarite haha haragwite rori nene muno na rori iyo yaguthire ngari uguo bathi ino yagutha Nissan igiikia ngari mutaro na yagiuka kugwa haha. Takwira thirikari itu iturorere bara ino ni tondu ni barabara nene no ina ukunderu. Aria magurarite matwaritwo thibitari-ini wa Naivasha level 4 na kuheo rigiti wa naihenya, aingi makirikana kunikanga maguru na moko, na aria magiire na nguraro cia gikiro kia iguru mathamirio thibitari munene wa Naikuru level 5 undu umwe na Kenyatta. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.